Wagi wa title deeds ni umuri ukoretwo gumeire Kenya ingi miena itiganite, na kuri uguo thirikari no irathi na mbere gutigirira andu ni megwatira maratathi macio. Ica ikuhi andu aria maikaraga thikimu-ini mwena wa Mwea ni merega kuheo title deeds undu uria uhiuhitie mato ciande kuria aikari a mwena ucio na mageta mubunge wao kumatetera. Those who got title deeds are 441 households. That's about 6% of the titles that were given. That is 7,200 and something titles. Kuratuika title deeds iria ciatanyitwo kuheanwo ticio ciaheanirwo na ningi andu aria mabati kuheo maratathi macio aingi ao matia megwatĩire. Magaciarirwo hau magathika andu ao kuu magaikara kuu miaka nenda miaka rudi ugera andu acio mathie ku. Mutavani orotereirie undu ucio gwi thirikari nene na ya kaunti wa kiuga gutiahuthirirwo mitaratara iria yagirirwo. Title iraheanagwo November 2nd to November something. Na ni title iraheanwo nungithie githaka-ini beacon itire hotinjekire. Kwani title inafuata beacon au beacon inafuata title? Hii sasa ni beacon inafuata title. Oho mubunge onero likari acio magie na wetereri kuonania kwambika ndereti ya kuhurana na ungumania uria kwirwo wahuthirirwo hindi ya uheani wa title deeds icio. Ukisema ati serikali inataka watu wakae kwa amani, basi serikali ifuate sheria na ifanye maki na transparently nigetha watu waridhike jameni. Riu ni thina riu uracagia uyu riu ni thina. Uyu ni thina tondu urera mundu athie ku. Mutava araragira ikari acio ari Karaba mwena wa Mwea. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani. Na viongozi wangu wako hapa.